ndathire uguo ngiya kigeranio ngiyira ukiyira we murutwo ndi class 7 ngiyira kigeranio wega pio nginyita wega ndio ni kwaheanago baji we ndio kana ukoraire baji ya watu mathematics heago ciothe cigekirwo burana-ini riu ngiyira githungu na CRE na social study ngiyira ngiguthwo baji ici ugitongoria aeni njithatu arimu makihingisa makiuga ati riu Kamonde ni amenyete guthoma muno ri ahingage staffroom na irathi tondu ana prefect riu ni nie ndatigagirwo hingage staffroom ngahinga irathi na ngatiga ngainuka na safi hinde modi ageciririe atiriri riu hinde ya class 8 ni akinya ni matumagirwo success ngimenya nyue to ni na manama ndathuthuria family itu na arata ona atire no mwe ndaonaga ngihota kuoya success yo na ari acirigithate ngimenya ni mukuinamia ngithie ngihingura staffroom ciana ciainuka ngioka ngitaimana hekaire tukari kwao ni mari atongu na ni kari kogi na ni kari na tata wa wetagwo Jesimba ngimenya gaka na ndonete tata wa kire success ngiingira ngiruta ngiona success yako ngimihingura ngithii nayo kioro ngihingura ngikora hari na magana ngukuonia magana maya ngiruta magana mere na success ngitinangia wega ugite ndakimicokia yake ona mahinda mau ngigacokia ndugukionwo ni wacimani ndacokia ri wari mukora Kamonde hinde ya kiria ri hinde ya gwitira success ri kiria tu nigakuigua yako tata wao ri agiuka cukuru riu akiambia kwira arimu atiriri riu hau niho ndambirie gukungwira ni muraire success ya mwana wakwa tondu ndiramwikiria ciringi magana ndirekirite mbia hau riu ri kwambirie kumonito mwarimu uria muthini muno aitwa githungu na ahuraga akiroterere no kiroro ni gukiroro no wira bata na magana meri no ngikona thina wa 200 mwarimu uyu muthini okana bige kiratore yaina mo ngina ona tena wa ndatikwira mwa aika wote kwa twirio wega ni korora kana eta kama no rarigiria guko no ndanarigia no ni hari kurutio ngero magana mau mere ni uguko eni ya bidire atiriri bige yake uyu ikinengerwo tata wa atahirwo mbere tondu na ne matondu mere ma ndari magucokia anyaririrwo inyarira nginya ngigua ndagoca Ngai tondu muthuri ucio no atura ahuraga Inooro shesheni hakuhe nawe.